Kwa ihinda onjoria kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ makoretwo makĩerekerio moritũ biacara-inĩ ciao kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana ũrahurutirwo na mĩthingi ya kĩũteti. Mũthutũkanio ũyũ wa ahũri biacara mĩarĩro nĩ ũcũngĩrĩirie hathara nene, kuona kanjũ ũnyitanĩri na maabitha a borithi manacukĩrwo kwaria kĩmwe. Nĩ ndũgamano ĩrĩa rĩu ĩrehete ikundi ici igĩrĩ hamwe, mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na atongoria angĩ makiuga nĩ ihinda rĩa gũtheranĩra ngoro. Tushikane, tuwe timu moja kama watu wa Rift Valley, kama watu wa Uasin Gishu, tuwe timu moja. Mimi nimefurahi leo, siasa ni baadaye, lakini muungano ni kitu ya maana sana. Na muthaitha rekei tuthie na uria bururi urathie maendeleo maria mekuo, rekei tuthie na mona mbere na Ngai ni eguturathima. Mũmbunge wa Gũthukio Wainaina Kabaiko ũrĩa ũharĩirie mũcemanio ũyũ augĩte hatirĩ nganja mateta marĩa onjoria aya makoretwo makĩheana mena ũritũ ũgĩthingithia ũrũmwe. Brokers na gwari ũgũtwatire mũndũ ũgũtwarwo brokers iria irarĩ mwena ũrĩa na irarĩ mwena ũyũ cira wao wathira na andũ acio gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ makora. Mateta marĩa onjoria aya maheanĩte nĩ kwambatĩrio kwa igoti rĩrĩa marauga aruna ao kuma rũrĩrĩ rwa Kalenjin matirĩhaga na gĩthimi kĩmwe nao, gũtunywo indo ciao na kũhũrwo bara rĩrĩa monania ung'ethanĩri. Kuta leo iko hivi, kesho iko vile. Leo nafanyia biashara hapa, kesho hauko, umefukuzwa. Sasa sisi tumekaa tu tumehang, tunakaa tu kama wezi town. Kaunti ĩno nginya thoko ici mũtindamũkĩina itionekaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, cionekaga tondũ tũtirĩ na ũrũmwe. Tũngĩnyitana na tuge ũmũthĩ tũga tũtigũcoka kũingatĩrwo ciana citũ thoko na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũticia. Mũmbunge Oscar Sudi athiĩte na mbere kuuga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na akoria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtikagĩe na o yothe rĩu na ihinda rĩa gĩthurano ta ithurano-inĩ cia hau thutha-inĩ. Ilikuwa tu ni siasa ya kujaribu kutapanya watu wetu, lakini nashukuru Mheshimiwa Rais alisema hamutapigana juu ya hika kitu kadogo, nitajenga kitu kubwa na anafanya. Ni vizuri tuambiane ukweli. Watu wengi walikuwa wanataka tupigane, lakini kwa sababu Mungu alisimama katikati yetu, shetani akafanya nini? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.